Hĩndĩ ya icera na kũhũra mũriũngo kaunti-inĩ ya Nairobi, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ anyitanĩire na onjoria kaunti-inĩ ĩno kũrĩa amerĩire kũgacĩrithio kwa ũgitĩri makĩria. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, andũ magatunywo indo ciao, magathecangwo na tũhiũ nĩ ekinaĩ, na ngero ici ikoretwo igĩtabanio mũthenya barigici. Sitakubali kamwe nchi yetu usalama uzoroteke. Nimeongea na wananchi, tumesikia kuna mabadiliko makubwa, lakini sio ati tumerudi kulala. Tutaendelea kushika doria. Kũringana na Kindiki, ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩnene, agĩtarĩria ona gũtuĩka thĩna ũyũ ndũrĩ ũrathira, ministry nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra naguo, na harĩa hatigaire ministry nĩ ĩrahathondeka. Fanyeni biashara zenu, jitafutieni riziki, kazi ya kuwalinda achieni polisi. Ile sababu ambayo inafanya mlipe ushuru ni hizi serikali nao itumie hiyo ushuru kuwalinda. Riboti ya ministry no yugĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku gũtikoretwo na riboti o yothe yandĩkithĩtio ĩgĩmaine na ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Kindiki akiuga gũtirĩ hĩndĩ marĩhurũka nginyagia rĩrĩa mũingĩ ũrĩthirwo nĩ wagagu wa kũhithũkĩrwo. Lazima tukuja hapa tusikie kutoka kwa wananchi wenyewe kama hali imeimarika, na ile ripoti ambayo tumepata ni kwamba usalama umeimarika pakubwa. Oho, minista nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maranyamaria mũingĩ, akĩmaririkania guoko gwa thirikari nĩ kũraya na gũtirĩ hĩndĩ marĩũranwo na watho magagũcenjia mĩthiĩre yao. Orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri na gwĩtĩkagĩra kũhũra riboti rĩrĩa mecirĩria mũndũ ũrĩ na matanya ma gũthararia thayũ wa mũingĩ. Ũndũ ũyũ akiuga no ũhũthie wĩra gwakinya nĩ kũgacĩra kwa ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.